na wendo nginya kenere wira uyu ni ugiaga cama muno hindi iria andu mekwenda mundu mutungatiri wendetwo ni atungataga na kio na agatungata ayuirwo ni wendo na muthenya wa umuthi ngumwamurira mutungatiri wanyu ndi mundu mukenu muno. Amen. Ngoro yakwa yothe ngumierekeria maguta-ini mariku kiria ngenda kugiana ni onaga nie ndi na kio ni agie kiria muonaga headquarter mukeririria giaio na guku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Uthaka uria muonaga twina guo kuria ona inywe amukirai na mugi thiini wa ritwa ria Jesu. Gikeno kiria muonaga twina kio ona inywe kiamukirei na mukigie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Ndiona hau akirehwo ni atungatiri aitu uyu niguo thaka uria Ngai ahete kanitha wa JCM thiini wa ritwa ria Jesu. Tutoire turiraga tutoire tuthaithaga mutumbi kiana nae tutoire turirageria kwa mama ya maya matire maoya gero idele boiboku Ngai ni aririkane tadwake mama ya matire maoya gero idele boiboku Ngai ni aririkane tadwake. Hallelujah. Watu wasubukia wapi shangwe na vigelegele? Mahoya madwagai matumire barangwa tukanero alikumarumae koraga kimera radimai ni mama ya maya matire mahoya gero iwege ne moiboku Ngai nyari kanete dwake ni mama ya maya matire mahoya gero iwege ne moiboku Watu wasubukia, muko tayari? Wapi shangwe na vigele? Asante. Sasa nitawapa ruhusa ya kurudi pale. Pastor Peter, ni kweli unapendwa. Ugono wa muda iwagedetu. Ikaisubukia mwari garuya he kindu wake onete. Garuya ni hari kindu ekite. Nionete itura riri ni kwari na ciana cia ngwataniro ya kuiguanira kuiguanira tha. Amen. Riu ihinda riri ni ngwenda kuria family age no maikare thi joke jurie family irugame family yothe ya Pastor Peter matongoretio ni aciari yake agikorwo mari muoyo kana aria marakimurugamirira agikorwo matikiriho ni nguria marugame na wona marugama ni ngumoria moke mwena uyu family yao yothe
na ino ni family ya maguta. Ndio na maguta maigi muno muci uyu. Ukai mwena uyu. Family yothe ciana ciake maletwa ni maige maria papa waneto ira oria mukwira kira ciaku kirima kia moria waheana ndurume ifurahe muwagwetire njire gugwetaretwa nisine irairo riakwa niwe bendera yotani wakwa uci wakwa cikiuma wena worono mono wena weno kuduano hotani. Amen. Asante. Nikwendaga mucoka coke o hanini hakuhe na aria he mwanake uria nigetha tugie na gathabari. Amen. Acoke Pastor Peter na rugamireria kuna mutumia waku ni muguthie mwituranire na andu anyu. Riria matuko makinyire Samueli nioirwo ni nyina na agicokio nyumba-ini ya Ngai. Mundu atuagwo muthinjiri Ngai ni andu ao, tondu andu ao nio matuheaga. The calling of the Lord begins at home. Mwito wa Ngai wambagiriria mucii, na wandu acio mucii ucio nio macokaga magatuhe muthinjiri, na nio metikagiria mwana wao ethinje nigetha athinjire Ngai. Na riu ihinda-ini riri ni ngwenda, tondu ihinda riri ni rikore ihinda riega, na kuoguo andu othe mokite igongona riri waigua to gutuika emotional, it is allowed. Maguta ni mokaga na rithori, tondu maguta ni ta kwamurwo jeshi. Ni mumenyaga mwana wanyu athie wira no ni muri na ni muririkana mogwati maria makoragwo wira-ini ucio. Wira uyu ni mwega no wira uyu ni muritu, na ni ngwambia no rurarugama ithenya ria ithe wa Peter ndimurie kiuria giki. Mwathani arogocwo. Niraria kana Pastor Frank no taketie ndio ahota gututiria maundu-ini mangi. Mutungatiri mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno. Nie ni njui wi mutungatiri, ni utungatite Ngai na ni ui wira uyu ukoragwo hana. Ni njui Mundu ucio turamura ni mundu mwite kana ni wira murethera mwana wanyu? Ni mwite na ni njitikitie uguo, tondu ni wikarite nake ni ukuona tari mundu ungiconora family yanyu, ona atambite guconora Ngai aconore family yanyu. Ndagiconora family tondu nginya hau akinyite tutire tuona giconoko giake. Ndwitikitie na mana tithiru ati ni egutungata Ngai erutĩire o ta ũrĩa acũthĩrĩirie na inyuĩ mũgĩka. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ egũtungata. Ena kĩrathimo gĩaku gĩa kwamũrwo. Ena kĩo. Ta mwĩre ciugo tũkĩiguaga. Mũriũ wakwa Peter Mongi wa Icong'e, niĩ ta baba wanyu Paul wa Icong'e nĩ ngũhete kĩrathimo gĩakwa ukiumagara no gĩthi gũtungata Ngai. Ũtungate wĩna kĩrathimo gĩakwa na Ngai akũrathime. Amen. Tumpigie makofi. Nyina wa Vita. Mwathani arogocwo. Amen. Maitũ nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruo na kĩritũ ta gũkua mwana nda mĩeri 9. Nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũciara mwana agatuĩka. Rĩu maitũ maũndũ macio mothe wariganĩrwo
waneana mwana ucio kuri andu aya nginya matari ngatho Ejo arathi gutungatira Ngai. ni mundu mwega Ni mwega. Riu angigoka muci atari kindu akwire mbeca yuma nacio ahe mutumia wa ndigwa ukaigua atia? Ni ngamuhe mutu akarie. Ungigeta na thiguku wirwo ndimutumite akahunjie kanitha wa Bungoma. Ni ngoiga reke athie. Ni umurathimite Eh. ta mwire ciugo tukiguaga maitu. Mwana wakwa ndagutuma thiini wa wira wa Ngai. Urute wira wa Ngai na ndugacoke na thutha tondu wira wa Ngai ni uri na irihi. Pigieni mama yetu makofi mazuri. Mundu mwe ana sister yake. Ana sister yake hau. Aganya na sister yake omwe. Okay hau bere. We muiretu hana Reverend Joy guthakara. Bwana asifiwe. Amen. We sister yake. Yeah. Mundu ucio anyu ni mwega. Muno. Ungigwa kirwo muno. Peter ni arutaga. Ni murakena kwanyu gukigia na maguta macio. Ni mukumutia. Nitoko mutia. Ni muri munyitagirira tondu wira uyu ni ubataraga andu akunyitirira mundu. Yangikaga kire ramuheaga agitware kanitha-ini. Tukaiganira. Ni mukaiganira. Ta mwire ciugo ta brother sister yake. Tuigue uria ungimwendithiria. To my senior brother, first I'll tell you congratulations. Witu na wetare muthomu. Na riu niwe Ngai ambararitie. Ngai arotongoria. Haya, ndio hiyo. And thank you for supporting me also when I was in the university. Na wadu magira bia na watutaga wira wa nduthi. Ngai arokwambararia pio. Haya. Ndio hiyo. JCM inakuaga aje? Hivyo. Ni mwakigwa hizo ngeno wa wanu. Arwanyi na naiga. Murwa maitu ni wa wanu. Umuriragia mukariria nginya bishop wanyu. Ukanithari. Lakini si ni vizuri. You know, ndamwira atiriri haha na guku iguru kwina kundu gwa guthie. Fita ni itwa atu aria guthie na guku ki guku iguru gutithiagwo na githomo to githomo kingi gutwara nako na guku iguru guthiagwo ni matua itiguo. Mutumia wa Pastor Peter. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Mundu turamura mwitoro ni angorotaga ta pastor. Ni angorotaga. Ta mutungatiri. Ta muthinjiri.